Ndamugeithia muriega thengio ni gucemania na niĩ rĩngĩ njĩtagwo Magi thengio ni gũka kwa YouTube channel yakwa Ngai atuĩke wa gũtũrathima reke tũhoe Ngai otorĩa tũraga muoyo thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa mũthĩ baba nĩ gũtũtongoria na gũtũrathima na mũthenya ũngĩ Ngai ndahoya Ngai wakwa korwo wĩ hamwe na ithuĩ kiugo kĩrĩa tũkwaria gĩkorwo baba nĩ gĩa gwaka ngoro citũ na gĩa gũtũma baba ũtuĩke wa kũmenya makĩria tũtongoria tũgĩthoma kiugo gĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoya na twacokia ngatho amen amen and amen. Nĩ tũthiĩte na mbere na ibuku rĩa kĩambĩrĩria na rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha kuona Adam na Hawa nĩ magĩire na famĩlĩ. Reke tũthome tũigue magĩire na reke tũmenye nĩ magĩire na ciana cietagwo atĩa na ciana icio ciekaga atĩa. Tũgũthoma Genesis verse 4. The first chapter 4 verse 1. Genesis 4 verse 1. Nake Adamu agĩkoma na mũtumia wake Hawa nake akĩgĩa nda agĩciara Kaini nake akiuga atĩrĩ ndikũgĩa na mwana wa kahĩĩ akiuga atĩrĩ ndikũgĩa na mwana wa kahĩĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova. Thutha ũcio agĩciara Habili mũrũ wa nyina. Ũguo nĩ aciarire kana ka mbere na karĩ kahĩĩ. Habili agĩciara Habili mũrũ wa nyina. Habili arĩ mũrĩithi wa mbũri nake Kaini arĩ mũrĩmi. Maikarĩte kwa ihinda rĩ Kaini akĩrehe maciaro mamwe ma mũgũnda marĩ igongona kũrĩ Jehova no Habili akĩrehe marigithathi mamwe marĩa manoru ma rũũru rwake. Harĩ ciana icio igĩrĩ nĩ makũrire ta ciana iria ingĩ na magĩkinya handũ ha mũndũ rĩu gũkĩikaria na kũgĩa rĩngĩ ona gũkĩgĩa na gũkĩambia rĩu kwĩyethera. Na ũmwe nĩ atuĩkire mũgwĩmi na ũrĩa ũngĩ agĩtuĩka mũrĩmi. Na nĩ gwakinyire ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Koguo o mũndũ nĩ acokanĩrĩirie kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ ta ũrĩa tũthiaga kanitha na sadaka na offering na sadaka. Rĩu tũkarora tũkona atĩrĩrĩ o mũndũ he kĩrĩa arutĩire Ngai. Ũguo nĩguo Bible ĩratwĩra o mũndũ he igongona rĩrĩa arutĩire Ngai. Reke tuone rĩa Kaini rĩarĩ igongona rĩrĩkũ. Kaini arĩ mũrĩmi. Koguo Kaini arehire indo cia mũgũnda. Waru, cabbage, name it, indo ciothe iria irĩmagwo. Nake mũrũ wa nyina akĩrehe marigithathi mamwe marĩa manoru ma rũũru rwake. To marigithathi tu, marigithathi manoru mamwe ma rũũru rwake. Na Ngai nĩ akenirio, Jehova agĩkenio nĩ Habili nĩ igongona rĩake. Koguo Ngai nĩ akenirio nĩ igongona rĩu mũno makĩria. No ndakenirio nĩ rĩa Kaini nĩkĩ? Tondũ arehire maciaro. Ti kuuga atĩ rĩtiarĩ rĩega, but kũringana rĩ nĩ merĩtwo igongona rĩrĩa Ngai arutagĩrwo. No rĩngĩ nĩwe gũkararia rĩ akiuga igongona nĩ igongona. Reke ndute kabici na waru na ndũĩ. Akĩoya akĩmũrutĩra indo cia thakame. Rĩu nĩ rĩagucĩrĩirie Ngai mũno makĩria. Koguo igongona nĩ rĩa bata. Koguo nĩ wega ndũgathiage kanitha ũrũngiĩ ũguo. Ndũkaingĩrage nyũmba ya Ngai moko matheri. Kuaga kanyamũ, kuaga mũhothi, kuaga sadaka yaku. Rutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũkorwo wĩ mũrathime na wĩra. Ĩkaga mathabu maku ũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩkenagia Ngai mũno. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩkenagia Ngai. Ũguo harĩa hothe ũrĩthiaga nyũmba ya Ngai, kuaga kanyamũ. Ndũgetigagĩre gũthiĩ moko matheri. Na Ngai nĩ akenagio nĩ igongona rĩu biũ. Ndũgetigagĩre gũthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Ngai nĩ akenagio nĩ igongona mũno makĩria. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ no ndakenirio nĩ Kaini
nĩ igongona rĩake. Nĩ ũndũ ũcio Kaini akĩrakara mũno na agĩtukia gĩthithi. Kaini nĩ arakarire mũno makĩria na agĩtukia gĩthithi nĩ kuona Ngai ndanamũkĩra igongona rĩake. No Ngai nĩ njũĩ nĩ aheanĩte instruction ũrĩa magongona make marutagwo, na nĩ njũĩ nĩ ũmũrĩngĩ wake wa ngoro githĩ ndikũruta ngũruta kĩrĩa ndĩnakĩo kana ngũruta kĩrĩa ndĩrarĩma, na rĩngĩ nĩ makĩruta tondũ ũkorwo nĩ mbũri na mũrũ wa nyina akĩrĩ nayo rĩ ndangĩathiĩte naka no nĩ agĩtrĩndire ũmwĩre hengera gabũri ngũhengere waru tũkĩrute magongona, no ndekire ũguo nake Ngai ndakenirio nĩ igongona rĩrĩkũ, igongona rĩake. Nake Jehova Ngai akĩũria Kaini atĩrĩ, ũrakarĩte nĩkĩ? Na nĩkĩ gĩtũmĩte ũtukie gĩthithi? Tondũ gĩthithi gĩake nĩ araru. No mũndũ mũrakaru ikaraga kaũndũ keho koguo Ngai nĩ oigire mũndũ ũcio ndanakena. Ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, no wage gwĩtĩkĩrĩka. No wage gwĩtĩkĩrĩka ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire tuge. Ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, no wage gwĩtĩkĩrĩka kweli? Ndigwĩciria. Koguo nĩ kwagagire gwĩka ũrĩa gwabatiĩ in short. Ndekire ũrĩa gwabatiĩ tondũ arorio atĩrĩrĩ, ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, no wage gwĩtĩkĩrĩka. No ũngĩaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, mehia makuoheire mũrango-inĩ waku makĩenda ũgwanja, no we no nginya ũmatorie. No nginya we warega gwĩka ũrĩa gũbatiĩ, mehia magwetereire hau mũrango-inĩ, no we no nginya ũgĩe na hinya wa kũmatoria. No nginya ũmatorie biũ, ndũgetĩkĩre mehia macio makũnine. Thutha ũcio Kaini akĩĩra mũrũ wa nyina Habili atĩrĩ, nĩ tumagare tũthiĩ mũgũnda. Na rĩrĩ, marĩ kũu mũgũnda-inĩ, Kaini agĩtharĩkĩra mũrũ wa nyina Habili akĩmũũraga. Yani wiru ona mwini nĩ aigire. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, arĩ ha mũrũ wa nyũkwa Habili? Jehova nĩ oria Kaini mũrũ wa nyina eko. Tondũ na nĩkĩo mũini ainaga atĩ Kaini oragire mũrũ wa nyina, wiru watũmire Kaini orage mũrũ wa nyina Habili. Nĩamũragire nĩ wiru, imagine wiru tu tondũ Ngai nĩetĩkĩra igongona na rĩake rĩaga gwĩtĩkĩrĩka. Ũkorwo nĩekĩte ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, thĩna ũngĩakĩrĩkwo rĩu nĩamũraga, nĩorio nĩ Ngai mũrũ wa nyina eko. Acokeria Ngai ũru. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, he arĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ. Ona tũgũkinyia hau na to ũguo tu, nĩacokeria Ngai ũru. Andũ a mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wiru ti mwega. Ũkĩhoera maũndũ marĩa mangĩ mothe, hoyaga Ngai akwĩhererie pride, kwehererie wiru, tondũ wiru nĩguo ũtũmaga mũndũ akaga kwĩhoka Ngai, ũkambia kwĩhoka indo mahinya ma thĩ ĩno. Wiru nĩguo ũtũmaga wona ng'ania nĩ aragũrire kĩndũ fulani kaba wiye. Ta rĩu young generation ndimenyaga nĩkĩ wonaga matokeo ma mũndũ agĩkĩra ngari njega, gakuo kega, no ndũĩ maũndũ marĩa agĩrĩire. No tondũ we nĩ ũrenda gũkinya hau ũgeka maũndũ marĩa matagĩrĩire, yani wagĩa na wiru ũguo ona thiĩ kaba njĩke ũndũ mũru. Wiru nĩ ũtũmaga mũndũ aciare maũndũ maingĩ mũno moru. Ingĩkwĩhoya, hoya Ngai, ndũrĩ na hinya, binadamu ndarĩ na hinya, tondũ ona Biblia ĩrauga ũgwetereire hau mũrango-inĩ, in fact hau. Koguo rĩ, ũngĩkorwo Biblia nĩ ĩrona ndũrĩ na hinya rĩ, ndũkĩhoe Ngai. Nĩkĩo tũrathoma kiugo gĩkĩ, nĩgetha tũmenye atĩ maũndũ marĩa maratũrema kwĩ Ngai witũ nĩ marahotekeka. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ, atĩ ũndũ ũrĩa ũrakũrema, either nĩ wa pride, nĩ wa wiru, either nĩ wa kĩ, ũndũ ũrĩa wothe ũragerera ũrakũrema, yani ũndũ ũyũ ũrona wĩ kĩrĩma harĩwe, wĩ njogu harĩwe, turia maru, ĩta Ngai, na Ngai nĩ okaga na nĩ ateithagia andũ ake. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria nginya mũico.
Bye bye. Tucemanie mũthenya ũngĩ. Thank you.